Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Ngara na nĩkuo tũracemania na Frederick Onyango, ũrĩa nĩ mũturi wa indo cia mwanya cia Juakari akĩhũthĩra maratathi, ngirathi oro hamwe na thibũnji kũgemia tuk-tuk ĩrĩa ĩturĩire. Gũthomera nĩ ta kĩũndũ kĩarĩ thĩinĩ wakwa, nĩkĩo ndambĩrĩirie gũthondeka nyamũ ta icio. Haha agatũtarĩria wendo wake wa gũthondeka na gũtura indo ici wambĩrĩirie kuma arĩ o kamwana kanini, kũrĩa ahũthagĩra ndoro gũthondeka indo cia rĩũmba. Agĩtwĩra atĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ ikinya rĩake rĩa mbere kũmenya arĩ na taranda ya ũturi. Maũndũ macio nĩ marĩ thakame-inĩ yakwa, nĩ ndendete mũno gwĩka. Ngĩrirĩria gũkorwo ngĩenda gũthondeka indo nene ta ici, ngari ĩrathiĩ na nĩ thondekete nginya ndege. Mwaka-inĩ wa 2013 nĩrĩo Onyango aturire tuk-tuk yake ya mbere, akĩhũthĩra kibikibi ĩrĩa agemetie mĩena na ngirathi ĩkahana nyoni ya nderi, ĩrĩa athũngũ mamĩgũrire thutha wa kũmĩona na gũkenio nĩyo. Harĩ kĩrĩa heagwo kanyamũ kanini kũringana na ũrĩa ndamĩthondekete. Rĩu ngĩkorwo he tũbeca heagwo tũnini na ĩgakorwo ĩgĩikara kũu. Thutha ũcio Onyango nĩ aturire tuk-tuk yake ya kerĩ ĩrĩa ĩtagwo Dinosaur kumana na mũhano wayo. Onyango agĩtwĩra atĩ gĩtũmi gĩa kũhũthĩra mũhano wa nyamũ nĩ kumana na wendo wake wa nyamũ na wendo wa marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũrehete ngũrani yake na aturi arĩa angĩ. Andũ nĩ maratema mĩtĩ mũno. Rĩu ngari yakwa nĩ introduce maũndũ ma mazingira, atĩ ona mũndũ angĩona green ĩyo nĩ arona he ũndũ ndĩrauga, he ũndũ ndĩrenda kwĩra andũ ũhoro wa climate. Na thengia ya gũkorwo yandĩkĩte wĩra-inĩ ũyũ, Onyango nĩ athondekete wĩra kũrĩ anake atatũ arĩa morũraga mabarabara-inĩ matarĩ na wa gwĩka na gũcenjia mũtũrĩre wao amu nĩ matigire kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Nĩ ndĩmonagia nginya gũcinĩra na gũthondeka mĩtĩ na gũthondeka mahuti ta maya, na tuona kĩndũ ingĩkĩona mbeca nĩ ndĩmaheaga tũbeca tũnini, kahota gũkorwo tũgĩteithania nao. Watafute kazi ya kufanya, wasikae chini bure. Kazi ni kazi. Na tondũ gũtirĩ kĩega kiumaga hega-rĩ, nĩ moritũ marĩkũ Onyango atũnganaga namo arĩ wĩra-inĩ wake. Gũtiagaga andũ erĩ mena ũiru na matangĩkenerera ũrĩa ndĩreka haha, no kwa nginya nĩ gũthũkia nyamũ ta ĩno kana gũbangĩre kĩũndũ nĩgetha woneke wĩ mũndũ ũtarĩ na hakiri. Na kumana na wagi wa mawĩra ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgũmĩra mbeũ njĩthĩ, Onyango nĩ aramomĩrĩria matige gũthutũkania mawĩra na ningĩ magerie ũrĩa mangĩkũrana taranda ciao. Kaingĩ andũ mambagĩrĩria mabiacara marongoreirie kuona mbeca, no harĩ Frederick Onyango wake nĩ gũtigĩrĩra nĩ ahota kũnyitĩrĩra arĩa matehotete wega mĩtũrĩre-inĩ, na nĩgetha gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya hau thutha-inĩ nĩ yatuĩka ya kũgacĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ mwena wa Ngara, kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wangui wa Wanjikũ.